We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi. Ni juu ni ureyuria ici cirahuthikago. Ndukamake tui haha ni undu waku. No uhuthire Terrazzo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici tucoka tukagwikirira na thogora mubacirire fiu. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhi na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Gacia ndari nako handu gafuroti ndagurite ri ngikendia. Irimagana mangi maya. Yamba ngimuikiria 60. Kayo naguo wendo. Tondu anjira atiri. No wendo. Anjira stock ri. Anjira na biacara ino ndu uramiona. Ndire ndirathie. Ndo ndiramwihoka. Ni ndimwihokete. No ndire ndiraikia nginya kindu muko. Ona ari kureherwo 5,000 uguo njero ino ni nguo emwe twendia. Gutire. Tukwitania mweri 23. Nirio nguka o hindi ndeigirira ngetwo. Akanjuria atiriri hindi ria ndari mataneti ri werire mwana uyu atia ndiko kimugweta ritwa werire ng'ani atia ngimuria tondu ni atia ndamwirire aranjirire wendaga kumunyita kia hinya hala ngimwira tamwite agitwo ngimwira tacokera uguo kiuria kiu wanjuria akinjira mwana uyu aranjirire wendaga kumunyita kia hinya okoro ni ukumuhu handu ha kumuhura hura reni na makihotora eri uhura ni methete nginya indo cia kuhura itukirutana sitting ni marang'ang'ana na nie biu mahure ngiona kamweke ga kuhingura murango riu handu ha hingure nyumeri nio maorire tondu riu nani ngiri na hinya riu ni ndirahota kung'ang'ana na makiura magikuruka kwa Randi Road. Haya ciana wena igire niguo na ni ciake angiuka muheranire no mucokano ni hau ndikuga ina ndikuga aca no ndumwendete ngoro-ini yakwa ni ndirona muturire-ini wakwa ni atumite njoke na thutha ni kuri mundu tumocoke na thutha no mwendete aca ni ndimwendete kinyagia angigucaria ndireciria na riu mugwika ate ni undu wa ciana ici tondu ciana itibataire kuhera ni undu wa mahitia manyu. Mureri wa Faruthi wa Thayo TV ndakugeithia muno makiria rucini ruru kana mera hoeno waini kana utuku uyu kuringana haria hothe uraturumirira wi Kenya na thi ciikuraya na Kenya ngatho nyingi muno makiria ni weyo turumagirira weyo subscribe ite ona weyo ta subscribe ite ni gwenda wambe woe mweke mboko-ini gwaku kwa left ni kuna handu handikitwo subscribe make sure no wa click hau na nigetha ndukahĩtũkagwo ni maundu maria marahanĩka gũkũ gwa Faruthi wa Thayo TV. To uguo tu onawe ũngĩenda ku join utuĩke mũmemba na nigetha ukoragwo ri part and parcel ya andu aria makoragwo makihũthĩka na njĩra nene thĩinĩ wa Faruthi wa Thayo TV. Njĩra ĩmwe ya gũ sponsor mũndũ ta Emily ni one of the partners a Faruthi wa Thayo TV. Thank you mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Emily
na harĩ mũrata witũ ũngĩ mũno makĩria wĩtagwo Priscilla, thank you so much. You are part of our partners. Gatagate kado ingi muno akina Joyce Gogi na aria angĩ othe makoragwo makiruta wĩra mũnene mũno wa kũrũgama na Barothi wa Thayo TV. Asanteni sana. Acio no anini gatagate karia matunyitagĩrĩra. May God bless you so much. Kamũiria karibisha mũgeni wakwa MC Gĩceha wa Ngugi. Arume nĩ monekete thutha ũyũ makĩenda kwĩitũrũra hau kabere nĩ kũrarĩ na thĩna wa gũkorwo arume nĩ maretigĩra kwĩitũrũra ngoro ciao ihone bakoraga arume maraikara mena kĩũndũ kĩu ngoro-inĩ gĩkamahinyagĩrĩria iribati arume ingĩ matiendete ũhoro wĩgiĩ kwĩitũrũra but of late nĩ tuonete arume ingĩ magĩtĩkĩra gũka haha na kwĩitũrũra na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ twĩna MC Gĩceha wa Ngugi na arĩ haha nĩgetha eitũrũre ngoro yake hone kugutuna maingĩ mo tuko tukeria nake megi make muci no mbere ndaya ndunjitikirie tu nguririkania ati tabarire eno erugamirĩirwo nĩ andũ megwĩtwo Express Terrazzo Center and Hardware aya wĩra wao mũnene nĩ gwĩkĩra terrazzo na ngwĩraga ici nĩ njorua cia wĩra ũyũ wa terrazzo aya ti gwĩbundithia marebundithia aya wĩra ũyũ nĩ maũĩ wega na maũrutaga ũrĩa kwagĩrĩire wabici ciao irĩ harĩa bypass Eastern bypass area ya Kamakis ũhetũke Kamakis ũthiĩ harĩa nĩ ũkuona thibitarĩ wa RFH Kidani Mabati hau mbere uona watiga njĩra ya kũingĩra Karuguru nĩ ũkuona signboard yao thaka mũno ndune yandĩkĩtwo Express Terrazzo Center and Hardware igĩra hau mũndũ witũ wathiĩ nĩ ũgũkora material nyingĩ mũno makĩrĩire duka-inĩ yao material genuine iria makwendagĩria magacoka ĩkũĩ na site ũraka mũciĩ waku flat roof maisonette bungalow apartment flat cia gũkomborithia mũkawa thibitarĩ cukuru ona kanitha kana kiganda icio ciothe no ukorwo gikira terrazzo na kirio gwika ni kwaria nao bahurire thimu matume mafundi site moke mathime macoke makohe quotation makwenderia material ni magwikira installation na bacia thimu ni 0798333000 0798333000 bana yoroka Kenya ri na ni rafatara handu ungekoma mwena family yaku handu mungikara hindi no mwe holiday thini wa bururi wa Kenya Aliana Cool Palace B&B's Limited mena fully furnished apartments irire kuri mwena wa Ruaka Kiambu Road Roysambu Social Estate na kunge kuingi Thika Road TRM na kunge kuingi ukwaria nao na ofisia we hale Muthaiga Square that is first floor wing C ugeneria nao na beno ni jwe ni ukoro gitaririo marihi mao matire iguru na makugiraga kuma airport free of charge 07489900 07489900 aria nao mundu witu nigetha undu ucio korwo ri mwega ngaribishe mundu wa Ngai ugwitwo MC Gĩceha wa Ngugi na ndika no muini no muini by the way gatagati ka content creator na maria mangi mothe ekaga ni hasira wa guku Nairobi karibu sana MC thank you ndakena ni gukuona ithie muroreri na kamera ino mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ni ndakugeithia na ndacokia ngatho ni gukorwo ndi thiini wa gikaro giki na Ngai wa moya murathime mugithi na mbere na guthikiriria. All right. Yes. Leo Gĩceha wa Ngugi witu maybe for a quick one no twenda kumenya at least ukiciarirwo ngo ningi utiga ko torari na mundu utamenya background yake. Gĩceha wa Ngugi aciarirwo kuria Murang'a itura ritagwo Mugoiri. Na tugicoka tugithama kuu turi anini ndi mundu munini. Okay. Tugithie kundu gwitagwo Nyandarua. Rĩu kũu nĩkuo ngĩthomeire na nĩkuo ngerereirwo mũtũrĩre ũrĩa wakwa mũnene. Ũguo niĩ ndĩ wa matũra merĩ Mugoiri na kũrĩa Nyandarua. Be andũ arĩa Murang'a moigaga mathiĩ rũgũrũ. Nĩguo. Marendia mathiĩ makũrĩa mũgũnda rũgũrũ. Yes. Ndakuona rĩu. Rĩu Nyandarua gũthomera kũ? Nyandarua gũthomera cukuru yetagwo Kamũkũnji. Na no kuo ngũrĩkĩria. Okay. Yes. That's good. Primary kana high school? Primary. High school. High school reke njuge kwari ona tumathina tuingi tondu ithuĩ tureretwo background itu ndiari njega muno. Okay. Oguo okorwo ni njokete guthoma thutha ucio riu ndi nyambĩrĩirie nginya kuina. All right. No primary ndathomeire Kamũkũnji. Okay. Yes. That's good. Nĩ wega ũguo na gũtikiaga mathina ta macio. Yes. Rĩu rĩ
na wagiuka na wakirekia maundu macio mothe na woka Yes. Nairobi tondu Nairobi nikuo mundu othe agiuka gukiyethera kiria uboco Ni uhoro wa ma. na ndia tuthie direct turuganirwo kuni runene ndia medina mathaa manini ndingenda turi ndagika nyingi riu ndikana uhoro waku wambiriria haha wahikaniria kana weciria kuhikania kana uhoro wakwa wambiriirie ni ndambaniriirie na maundu maingi tene tondu nigetha nyume gicagi gwakire ona mathina maria matumire nyume kuo na ngicoka ngikora ndi itura ria Nyahururu ku nikuo ngwambiriria music yakwa ngicoka ngithama ngithie itura ria Naikuru kuhaso riu ku nikuo ndahikaniirie yes Naikuru niki wa hasalaga niki wekaga kuo Naikuru he mundu ndari ndereba wake na ni ndamukuaga mahinda kwa mahinda riria arabatara guthi maundu-ini make na thikũ iria ingĩ itegũkorwo ngĩthiĩ maũndũ-inĩ macio ngathi kwendia CD hĩndĩ ĩyo nĩ tuorũragia CD nĩ hĩndĩ ya CD yes kĩndũ 2015 2014 yeah kairitu nako waruta kũgakũhingia kairitu ndaruta Nyĩrĩ naho nĩho nĩ njũĩ nĩho rũgano rwaku rwambĩrĩirie andũ watindio ĩkagweta ndikũgweta rĩtwa ndaruta kũrĩa Nyĩrĩ tũgũcemania handũ keca-inĩ na tũgakĩiguana mũno kũrĩa Nyahururu na tũgĩkĩrana no tũhikanie na tũgĩgĩikara ũguo tũkĩaranagĩria rĩrĩ rĩngĩ tũgĩgĩikarania no nĩ arĩ na kana ga kairĩtu agĩkĩmwĩra mwana ti thĩna mwana ti thĩna by the way mwana nĩ kĩrathimo na ndagĩikaraga Naikuru handũ hetagwo Radani ndĩhoĩ kanyũmba karĩ ka bed sitter riu nĩ akĩngorire hau na tũkĩambia gũgĩikarania hĩndĩ ĩyo wĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩraruta wĩra to CD ũrendia ũguo ndĩrendia CD na wĩra ũrĩa ndĩraruta bado no ndĩrona tũindo ũguo ndiagĩtie mũno na ndĩkĩrĩ ona gakari ndĩragĩtwarithangia ũguo nĩ karahe tũbeca ũguo nĩ twagĩikara hau na tũgĩkĩambia maica hau na nĩguo gũkinya hĩndĩ akĩritũhe na tũgĩkĩona nĩ tũkũgĩa kana kangĩ na tũgĩkenera Ngai nĩ tondũ wothe rĩu kanyu mwe hamwe tondũ karĩa kangĩ gakĩrĩ gake gaitũ twĩ hamwe na nĩ twagĩthire nĩ twakiumire hau rĩrĩa akinyire hakuhĩ kũgĩa mwana twĩkĩrana nĩ tũkwenda kwararama hanini ũguo twethe kanyũmba onokorwo nĩ kanenanene nĩ ũndũ wa ciana rĩu nĩ ciakĩongerereka na twagĩthire tũkiuma hau tũgĩthiĩ handũ hetagwo Kiti harĩa White House hau mbere na tũgĩthiĩ tũkĩona kanyũmba hau tũkĩambia gũikara rĩu mathĩna makwa mekwambia hau no niĩ tũkiuma kũrĩa nĩ ndamwĩrire ũmenye maica marĩa Wangora ndĩraikaraga maica marĩkũ tondũ nĩmo ndĩrahotana namo ũguo twakinya harĩa okorwo nĩ tũgũthiĩ nyũmba nene tũgũteithania nawe we kĩmbeca hana gate nĩ arĩ sawa ona niĩ ndakĩrĩ o sawa although akĩrĩ mbere kidogo we nĩ agĩthiĩte Maju na agacoka we na tũbeca aya no kwĩhuhĩrĩria na ni no kwĩhuhĩrĩria rĩu ngĩkĩmwĩra tondũ nĩ wanjĩtĩkĩra ũguo hana twathiĩ harĩa nĩ tũrĩteithanagia o harĩa mũndũ arĩhotaga ũguo nĩ twagire nyũmba 1 bedroom tũkĩona 2 bedroom ya 10,000 na ngĩona nĩ yateng'era tondũ naniĩ kũringana na ithabu rĩakwa na budget rĩ ũguo niĩ ndahotaga gũkinya 4,000 ũguo ngĩmwĩra haha tũrĩcea mũndũ 5,500 wamũiria ahote kũrũgama na tũkĩiguithanĩria na akĩnjĩra nĩ sawa na ihinda rĩgĩkinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ na tũgĩthama na tũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ĩyo na tũgĩkĩambia mũtũrĩre o ta kawaida twaikarangire kĩndũ mĩeri 3 mĩeri 4 ngĩmũhiũhĩria rĩu we hau na gĩkĩgĩa na hinya na nĩ ndakinyire handũ tondũ ndarĩ na tũmathirĩ o ndarĩhaga bengi ngĩremererwo nginya kũrĩha tũmathirĩ wĩra ũkĩamba gũcoka thĩ no hĩndĩ ĩyo wĩra ũrĩa ndĩrarutĩra mũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra rĩ ena tũmaũndũ ena tũmacira na tuona nĩ aranjĩra tũmacira tũtũ tũngĩthira andũ aya nĩ makandĩha ũguo we umĩrĩria kũndutĩra wĩra ona itarĩ mbeca rĩrĩa ikoneka no ngakũrĩha ũguo ngĩkĩmwĩra ngĩgĩkora mũtumia ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩrathĩnĩka na nĩ ma andũ a bengi mahũragĩra thimũ ndĩ nyũmba nginya ũtukũ ndĩhe thirĩ arias ndarĩ na arias ya kĩndũ mĩeri 3 ũguo nĩ ndandayagwo kĩndũ 60
na nä twaikarire mweri wa mbere ngĩkĩmwĩra mweri ũyũ ndũgamĩrĩra wamwĩria mweri ũcio ũngĩ mũnene witũ mũnene wakwa one kĩndũ na nĩ akĩndũgamĩrĩire mweri ũcio mweri ũcio ũngĩ warũmĩrĩire akĩnjĩra aca ndingĩhota rĩu kũrũgamĩrĩra wethi wethe kĩrĩa ũkuona rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩrathiĩ wĩra wa kũrutana ndirĩ mbeca ndĩrainũkia ũmenye harĩa tũrĩkanĩrĩte na ũrĩa ingĩkarĩhwo nĩngeka atĩa onake ngĩmwĩra kĩrĩa ũkuona ingĩkarĩhwo niĩ ingĩkarĩhwo nĩ mũndũ ũrĩa nĩngagũcokeria ũguo ti thirĩ ũra ti kũndeithia ũrandeithia nĩ thirĩ wahe okorwo nĩ mĩeri 2 kana 3 ndũgame so nĩ twagĩthire na akĩnjĩra rĩu nĩ ekũremwo na agĩkĩnjiguithia wega akĩnjĩra hena kanyũmba ambĩrĩirie na gũkũ Ngong o hĩndĩ ĩyo akĩrĩ matũũra-inĩ marĩa ma kũraihu na akĩnjĩra nĩ ekwenda tũthiĩ kũu tũgaikare kũu Ngong na ngĩmwĩra niĩ kũringana na niĩ rĩ na maũndũ marĩa mothe njetereire rĩ ndingĩtiganĩria wĩra ũyũ tondũ nĩ mbeca nyingĩ mũno ndetereire mũndũ nĩ arĩhagwo mbeca ciarĩ na ti mirioni 1 na ti 2 ũguo nĩ mbeca ndetereire nĩ nguona ta 400 kana 500 ũguo ciarĩ mbeca njega nĩ ndonaga ingĩtiganĩria haha rĩu nĩ ndathiĩ gũthĩnĩka ũguo nĩ anjĩrire we ndekũhota nĩ egũthiĩ ngĩkĩmwĩra okorwo nĩ ũgũgĩthiĩ nĩ sawa rĩu thĩna wakwa wambĩrĩirie hau agĩkĩnjĩra we mbeca nĩ gũkomba egũkomba cia gũthama etha rori ĩkiuga kũrĩhia 10,000 ngĩkĩmũria 10,000 ici rĩ tigaba ũngĩakĩrĩha nyũmba tweterere mbeca ciakwa ciume okorwo nĩ gũgĩthama tũgagĩthama o rĩmwe akĩnjĩra ĩhĩ we ekwenda gũthiĩ nĩagĩkuire indo niĩ akua indo ndĩ hau haya gũkĩrĩ na indo iria ngorire nacio na kũingĩ twakĩongereire nake no nĩ akua indo ciothe ndĩ hau na nyũmba yahatwo yatigwo ĩtarĩ kĩndũ niĩ ndĩroreire nginya indo ciakwa nĩ ciathiĩ akĩnjũria kana ngũtigĩre mũkondoro ngĩmwĩra ĩhĩ wethi nacio ciothe niĩ ndatigirwo ngari-inĩ na nguo na bagi ngĩrara ngari-inĩ mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ngĩkora mũrata wakwa akĩmwĩra he 2,000 yethe kanyũmba handũ ka 1,000 handũ ha gũkoma ngari-inĩ na ngĩnjĩra handũ ha gũkũhe 2,000 rĩ ũgatũikarange nawe ũhote gwĩbanga tondũ nĩ ndamũhe tũmathĩna tũrĩa ndĩ natuo so nĩ ndagĩikarire Naikuru na we rĩu nĩ athiĩ nĩ andiga ngĩikara Naikuru ngĩthĩnĩka tũkĩnina mĩeri 2-3 rĩ mbeca iria ndeciragia ikiuma ũguo ciauma ngĩrĩha mathirĩ marĩa ndarĩ namo ma bengi ngĩcoka ngĩririkana bamĩrĩ yakwa ũguo nĩ ngũmũbuata o kũrĩa arĩ ngĩgĩkora nake ndagĩikarĩte wega kũrĩ ona mathĩna ngĩkora ona kũrĩa ithire gũtirĩ thitima ngĩkĩra thitima ngĩthondekithia bara nĩgetha ngari ĩgakĩonaga ha kũingĩra no tũikarĩte nake nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ andũ ona mũngĩhĩtania mũthuri na mũtumia rĩ ti wega kwĩra andũ anyu tondũ ũngĩra andũ anyu rĩ we nĩ ũkohera mũndũ ũcio no andũ anyu matikamuohera na ngakĩona nĩ wega ngona nĩ arakĩhe idea njega ũguo niĩ ona tũngĩahĩtanirie ndirĩ mũndũ witũ ona ũmwe ingĩerire no we ngĩcoka gũkora nĩ maragia na mamu wao ndeto ciakwa itoĩ ndĩmwarĩirie hĩndĩ ĩmwe rĩu tũthiĩte nĩ ndauma rĩu Naikuru nĩ ndatigania mawĩra marĩa ndarutaga rĩu nĩ ndoka na tũgĩikara ngĩgĩkĩra thitima na ngĩthondekithia bara na ngĩkĩmwĩra tũbeca tũtũ ndatigia tũnini rĩ tondũ we nĩ oĩ maũndũ ma kwendia nguo rĩ ngĩmwĩra ndĩna tũbeca tũnini ta 200,000 ani ona thutha wa gũtigwo no wambia gũtuĩka mwega nĩ ndacoka rĩu nĩ ndoka rĩu nĩ twambia gũikara ngĩmwĩra ndĩna tũbeca nĩkĩ gĩa kũmuvaga ũguo wothe nĩ wendo nĩ ndĩramwenda na nĩ ndĩrenda mwana ũyũ nĩ ndĩrenda ciana ici o cierĩ tondũ gũtirĩ mwana ndathũire na wena wakwendaga na nĩ agũtigire kũrĩa na gĩkuwa tũindo rĩu ndirĩ ndĩrataũkĩrwo nĩ atĩa kũrathiĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa na mbere tondũ ndona kĩndũ nĩ ndĩrateng'era ũguo nĩ ndamwĩrire tuona twekĩra thitima na tweka atĩa akĩnjĩra we mwene agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ he nduka maraigĩte na mũrata wake ya nguo na nĩ marenda kũmĩrekia mũrata wake nĩ arenda kweherera ũguo ngĩmũria tondũ nĩ areherera rĩ tikaba ngĩongerere ngĩkĩre stock nduka ĩyo ĩkorwo ĩrĩ o yakwa akĩnjĩra ĩhĩ reke tũkĩeheria indo citũ ũkorwo we wĩkĩre stock yaku njerũ ngĩmũria rĩu we ngĩkĩeheria atĩa na we mũtumia wakwa ndũreke ũrĩeherie nduka tondũ no we ũgũthiĩ na mbere nayo rĩ ĩkorwo ĩrĩ o itũ nawe
na niĩ nowe ũrĩgĩthiaga kũrora mathabu nakĩ tondũ hĩndĩ ĩyo wĩra wa MC rĩ nĩ ndakoretwo ngĩthiĩ mũno nĩ ndathiaga mũno mawĩra-inĩ ma MC ũguo ngĩcoka mũhuko ngĩmwethera 100,000 okay ngĩmwĩra athiĩ ĩkĩre stock rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ etĩkĩra atĩ indo ciake ikorwo no niĩ ndigũthiĩ nginya nduka-inĩ tondũ nĩ ndĩramũtrust ũguo ti nduka wonete niĩ ndiramĩona nake ena nduka rĩu yake harĩa yarĩ nĩ ndathiĩte ho na ngamĩona ũguo nĩ ndĩramwĩhoka na ngakĩmenya wĩra no ũgũthiĩ na mbere so ngĩkĩmũnengera tũbeca tũrĩa ndeigĩire agĩthiĩ agĩkĩra akĩnjĩra nĩ egwĩkĩra stock na nduka ĩkĩambĩrĩria akĩnjĩra stock nĩ agĩra tũikaikarĩte rĩ akanjĩraga nduka ndĩrendia akĩnjĩra mĩeri nĩ yathire ĩrĩa mahetwo Goodwill na rĩu tũbeca tũrĩa ndarĩ natuo twatigara tondũ nĩ ndahũthahũthĩrĩte rĩ ngĩrigwo Goodwill ngũruta nako gacĩra ndarĩ nako handũ gaburoti ndagũrĩte rĩ ngĩkendia 100,000 mangĩ maya yamba ngĩmũikĩria 60 kayo naguo wendo tondũ anjĩra atĩrĩ no wendo anjĩra stock rĩ anjĩra na biacara ndũ ũramĩona ndirĩ ndĩrathiĩ ndĩ ndĩramwĩhoka niĩ nĩ ndĩmwĩhokete no ndirĩ ndĩraikia nginya kĩndũ mũhuko ona arĩ kũreherwo 5,000 ũguo njĩrwo ĩno nĩ nguo ĩmwe twendia gũtirĩ ũguo ngĩamba ngĩmũikĩria 60 ambe arĩhe Goodwill na mũgũnda ũcio ndawendirie kaburoti kau ndakendirie na hathara tondũ mũndũ ũcio ambire kũndĩha mbeca nuthu nĩgetha ngĩambe ndĩhe Goodwill nduka ndĩkahingwo rĩu kĩrĩa kĩendio ndĩrerwo atĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ arĩhwo no nĩ ciakwa itironeka gĩtinia ũhoro ũcio rĩ nĩ twathire ũguo nduka ĩyo ĩgĩkinya handũ ĩkĩhingwo no mbere ĩhingĩtwo rĩ tũkwamba kũhĩtania tondũ nĩ tũgũthiĩ Nyahururu twethe handũ tũgĩkoma mũkawa ndamwarĩria ngona arĩ o thimũ-inĩ ngĩmũtunya thimũ ngĩone no ũyũ mararia nake hau nĩho rĩu ngũkora ũrĩa ũhũraga thimũ ĩkerekondi rĩ ngĩkora mĩario yao na mamu wao ĩnjĩgiĩ ũguo nginya rĩrĩ tũrathiĩ gwetha thitima rĩ nĩ mararia na mamu wao akamwĩraga amborenge nĩ ngũkũrĩra twĩna mũndũ waku ndeto icio nĩ ciandurire mũno nĩ gũkorwo atĩ ndĩ kũrĩa na kĩa kĩu nĩo magũrĩte mena mamu wao ikĩmwĩra niĩ gũkũ ndigũikara reke thiĩ ngethe mũtũrĩre nĩ ndĩũkaga kũmuona mwĩna mwana ndio nĩ twekora twaikaranga ena ndege ya kairĩtu karĩa gũcoka kũgĩa thutha nĩ athaithire mũno akĩnjĩra ndigathiĩ ngĩmwĩra niĩ kuma no nginya nyume thiĩ tondũ rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ ndingĩikara kũringana na mĩario ĩyo ndaigua na ndĩroneka niĩ tarĩ niĩ ndĩramwĩyendithĩrĩria akĩthaitha mũno akĩnjĩra nĩ tũthiĩ nawe tũgetha kandenge data yakwa ndikũmĩgweta rĩtwa ĩgĩtwethera kanyũmba kĩrigiti ka 1 bedroom nĩ tũgũthama tũgĩthama ningĩ tũgĩthiĩ hau kĩrigiti tũkĩanjia gũikara hau hĩndĩ ĩyo wĩra no ndĩraruta no rĩu process ĩno ya kuga nĩ tũgũthama rĩ rĩrĩa ndareherwo cabi na kuburi nduka nĩ yahingwo nĩ yarema Goodwill nĩ ya ona thutha wa gũitĩrĩra mbeca icio ciothe Goodwill nĩ ndetio Goodwill ĩngĩ nĩ ndaga tondũ ĩrĩa ndĩrarutĩte ya 60 nĩ yathira ũguo ngĩreherwo cabi na kuburi niĩ ona ngadia cikuire ndanengerwo ndacineanire he mũndũ twarĩ nake ngĩmũne ona ndiarikanire kũmwĩtia rĩu hau ngĩambia kũnyitwo nĩ stress yes nĩ ndetĩkĩra tũthame no nĩ ndambia rĩu stress tondũ rĩu nĩ ndarigwo atĩrĩrĩ Nairobi ndĩrĩkaga atĩa mawĩra maitũ mũno ma MC rĩ monekaga holidays ta rĩu mweri wenana na December hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ tũnini ũguo nĩ ndagĩire na stress nyingĩ mũno na twathiĩ kĩrigiti ngĩkĩambia kũhacũ rĩu ndambia kwendia ndawa cia mĩnyoo cia andũ ngagĩthiĩ na gakari ngarũgamia hau Kiambu stage ngaigĩrĩra speaker ngendendia ndawa hau ngona tũkona gĩa kũrĩa na ndagĩtĩrwo kawĩra ka MC ngakĩguthũka Ngai no atũteithirie tũkĩhota gũikara tũgĩikara rĩu ngĩmwĩra kũringana na mathĩna marĩa tũrarĩ arĩ nyũmba ĩrĩa waikara nĩ tũkomborithie at least ũkona ona yona 3,000 rĩ ngakĩongerera icio ingĩ tondũ gũrĩa tũrarĩha 11,000 ũguo mbeca ici no nyingĩ twaikarire hau tũgĩikara tũgĩkinya handũ nĩ ekũgĩa mwana rĩu ngĩkuhĩhia rũgano
gwikinya handu ni ekugĩa mwana no mbere wa tagĩte mwana ri ni ndambia kuhana ta ndiranyitwo ni depression tondu wa wĩra ũrĩa na mbeca iria njitĩrĩire uroti yakwa ni yathire ndingĩcoka na ikuru wĩra ũrĩa tondu ni ndatigire na kĩgĩa mũndũ ũngĩ ũguo ndingĩcoka ona ndageria gũcoka rĩ ngakora ni kuhĩtanu ndingĩcoka ndakinyire handu nginyitwo ni stress muno kundu ndaikaraga nyumba itekuma na riria ndauma ngathi nganyua ni kwambia kunyua hanini riu wa stress na muthenya umwe ni ndokire ngimatiga sitting ngira bedroom ngeciria ni ngwĩyũraga na ni ngwĩcuria na ngĩoya cuka na ngĩcuria onio manjiguire tondu niĩ ndiaiguire kuma hau ndeiguire muthenya ũyũ ũngĩ ndĩ Kiambu ward thibitarĩ ĩndĩyo ndirĩ na mbeca no wa succeedete kwĩita ndikwĩigua na ngĩrutwo hau tondu nĩ kũigua maiguire anga ngĩhaya makĩigua ngĩharagania indo kũu ũguo nĩ metanire na njirani magĩgĩũka ihenya na makĩnduta na ngĩtwarwo Kiambu na hĩndĩ ĩyo ndirĩ mbeca yani nĩ ndĩraikara mũtũrĩre mũru ndaririkana rĩu ndambia gũcokia meciria na thutha rĩ na hĩndĩ ĩyo ndaigua ũhoro ũcio tondu aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ũngĩiga ingo yaku thĩ rĩ ndũgũtirĩ wĩra ũtangĩruta ũguo nĩ kuga no thiĩ kũrĩa guothe ingĩthiĩ ingĩtiga no wakwĩra ũguo nĩ mũtumia ũranjĩra no hĩndĩ ĩyo ndararirikana nduka yakwa nĩ yahingwo ngĩmũria tondu nduka yakwa nĩ wahingire rĩ na gũtirĩ ona ciringi 5 ndonire cia nduka ĩyo wĩciragia ũhoro ũcio atĩa nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno rĩu ndagĩkĩra rũcinĩ ndekora ndĩ thibitarĩ rĩ ngĩmũria tũgwĩka atĩa ndirĩ na mbia akĩnjĩra we ndarĩ na mbeca na ndĩ wondi ndĩretio ngiria ngai 3 anga 4 ikĩhũrĩra arata akwa makĩndũmĩra mbeca ngĩkĩmera nĩ kamũrimũ karanyitire ngĩhũrĩra arata akwa ngĩtũmĩrwo kĩndũ ngiuma thibitarĩ ngĩcoka ona ndeto icio tũtikwaria rĩngĩ na nĩ twatiga tũgĩikara 20 oli hĩndĩ ĩyo na depression ndĩna depression no rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya onake we mwene ndekũnjũria nĩkĩ kĩratũma wĩke ũũ ndarĩ na cuguri ũguo nĩ ndakinyire handũ ndika nĩ 2020 ndarikana mwaka ũcio wega nĩrĩo egũka kũgĩa mwana hĩndĩ ĩyo kairĩtu gaka gakũrũ rĩ ge form 4 gakinya form 4 tondũ ndamũhikĩtie ge class 7 ũguo ge form 4 nĩ mwaka wa gatano rĩu gũikarania nake na yarĩ tamu ya mbere mweri wa kerĩ agĩthiĩ Pumwani kũheo rĩu kairĩtu gaka kanini na niwe ũgwĩtwara no nĩ ningũcoka ndĩmũgĩre agĩgĩtwara na akĩnjĩra nĩ akinya ikĩmwĩra nĩ sawa we wateithĩka rĩ nĩ ũkũnjĩra na agĩikara mũthenya wa mbere mũthenya ũngĩ akĩnjĩra nĩ ateithĩka no mũthenya ũcio wa mbere rĩ nĩ ndainũkire mũciĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo no ndĩrarũa na depression nĩ ndainũka mũciĩ kĩndũ thaa 2 kũrora ciana kana nĩ irĩire rĩu hĩndĩ ĩyo gũtigĩtwo ka boy na kairĩtu gaka gakũrũ ngĩkĩmakora nĩ marĩa ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ we ũgũkoma na your brother tondũ he handũ ndĩrenda niĩ kũguthũka nĩ ngũcoka njũke na ngĩthiĩ ngĩtiga nĩ mathiĩ toro na ngĩthiĩ cuguri ciakwa ndacokire gũka thaa kĩndũ thaa 5 thaa 6 ngĩũka na ngĩkoma niĩ ndakomire gĩtĩ-inĩ itekũmenya tondũ nĩ ndanyua gacoĩ kanini ũguo ndakomire gĩtĩ-inĩ na rũcinĩ gũgĩkĩa na ngĩtiga nĩ meharĩria kahĩ nĩ twagathambia wega na kairĩtu tũkĩingĩra ngari tũmũgĩre mamu wao tondũ rĩu nĩ arateithĩkire na nĩ atwĩra nĩ ekũheo rũtha ũguo tũkĩingĩra ngari tũgĩre mamu wao mũthenya rĩu wa kerĩ hĩndĩ ĩyo rĩu aheo mwana tũkĩingĩra ngari tũgĩthiĩ kũmũgĩra na tũgĩthiĩ na tũkĩrĩha tũkĩmuoya tũkiuma hĩndĩ ĩyo wĩ mwena twĩna kairĩtu gaka na twĩna mũrũ wa nyina rĩu ũyũ mũnini na tũgĩũka nginya mũciĩ tũgĩikara kairĩtu agĩcoka cukuru ngwĩciria kwarĩ hĩndĩ ya mid term kairĩtu nĩ gegũcoka cukuru na gagĩthiĩ gagĩthoma na gakĩhinga mweri wena gagĩũka na tũgĩikara mũno holiday yothe akĩhingũra cukuru na agĩcoka na mweri wena na agĩũka na gũtirĩ ũndũ tũraria no mbere ĩyo gũcokia thutha hanini rĩ
kwĩ hĩndĩ orĩte mũciĩ tũrĩ o Kĩrigiti akora agathiĩ kwa Landlord kwarĩ imwana ciarĩ kũu na niĩ ndiarĩ kuo ndarĩ wĩra Naikuru. Ũguo nyina nĩ ahũrĩire thimũ kĩndũ thaa 1 thaa 2 akĩnjĩra mũirĩtu ndiramuona orire o kĩndũ thinacara. Ũguo ũkai tugerie kũmũcaria. Ngĩcomoka Naikuru kĩndũ thaa 2 ngĩũka ndakinyaga Nairobi kĩndũ thaa 4 thaa 5 ngĩkora bado ndarĩ aracoka. Aikarire balcony-inĩ nginya ngĩkinya tondũ nĩ tuokaga tũkĩaragia nake akanjĩra tondũ nĩ arenda kũmenya ngĩmwĩra nĩ tũkwenda kũmenya agũcomoka nakũ tondũ nĩ ekuagĩra mũirĩtu ekwa Landlord. Ũguo nĩ aikarire balcony-inĩ niĩ ngĩ-drive kuma Naikuru nginya Nairobi ngĩkinya tukiambia kumwetha ona ndakinya ndahorithia ngari ngĩthi kwa Landlord ngĩmwĩra hingũra gũkũ kwa imwana ciaku mũirĩtu nĩ orĩte no nyina nĩ anjĩra harĩa ũkũmũnyitũkĩria ũguo ũmũhũre mbara nĩgetha etigĩre. Nyina wa mũirĩtu nĩwe wanjĩra. Botige nyina wa mũirĩtu, nyina wa mũtumia waku kana nyina wa kana gaka? Mũtumia wakwa rĩu. Kairĩtu gaka rĩu gake gaka. Akũra harĩa ũgũkanyitĩra? Harĩa ngũkanyitĩra ũguo ũmũhũre mbara. Na gaka nĩ karĩa ahikĩte nako? Nĩ karĩa ahikĩte nako. No waigua niĩ ndirĩ ndakahũra tene. Akĩnjĩra harĩa ũgũkanyitĩra ũkahũre mbara nĩgetha getigĩre tondũ niĩ nĩ kanemete. Ngĩgĩkinya ngĩra Landlord ahingũre kwa imwana na akĩhingũra. Ahingũra tũkĩrora nginya rungu rwa rĩrĩ ehithĩte gĩtĩ-inĩ thutha. O kũu kwa Landlord? Kwa imwana icio gĩtĩ-inĩ na agekũnja rĩu niĩ nĩ kũgũrũ ndona gũcuhĩte ngĩgucia gĩtĩ agĩcuhũka ngĩkĩmũruta. Ndamũhũrire mbara njega o ya mũndũrũme na ndikũkĩmũhũra tarĩ mũndũrũme ndĩrahũra nĩ gũkĩmũhũra ta mwana ũrĩa ahũragwo na agĩthiĩ nyũmba akĩhurũka. Hĩndĩ ĩyo ĩna mĩaka ĩigana? Hĩndĩ ĩyo form 3 akĩrĩkia form 3. Ũguo nĩ mwaka before nĩ mwaka before nĩgetha rĩu oke form 4 nĩgetha tũke rĩu mwaka ũyũ nyina gũthiĩ kũheo mwana. Rĩu tũkiuma harĩa tũgũthiĩ kũgĩra nyina na tũmũrehe mũciĩ na tũikare mũirĩtu nĩ egũcoka cukuru. Ndeto iria maririe na nyina aririe December na ndeto iria ahinga December rĩu kĩgeranio gĩa form 4 nĩrĩo mekwaria ndeto nanyi. No hĩndĩ ĩyo mamu wao nĩ ambirie kũnoga na nĩ aranjũria o gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mwaka rĩkũ atangĩreka nyume thiĩ majuu hanini ona okorwo nĩ Kataro thũkũme mwaka ũmwe njoke nĩ ũrĩa twĩna mathĩna. Na nĩ akoretwo athiĩte kuo mũtanonana? Na nĩ athiĩte mbere, nĩ athiĩte bũrũri ũngĩ ũrĩa itekũgweta tũtanonana. Ũguo rĩu aranjĩra ko atangĩreka athiĩ na akanjĩraga maita maingĩ ko atangĩreka athiĩ thũkũme ona okorwo nĩ mwaka njoke. Ngamwĩra niĩ ũrĩa njũĩ rĩ ĩno COVID no ĩgũthi na nĩ tũgũcokereria. Karĩ hĩndĩ ya COVID? Hĩndĩ ya COVID rĩu ĩgĩũka gũthira. Ngĩmwĩra nĩ ĩgũthira na nĩ tũgũcokereria wega. Ũguo ĩka atĩrĩrĩ wĩyũmĩrĩrie we. Rĩu ũguo nĩ ambia gũbanga maũndũ ma gũthiĩ. No rĩu njĩra cia gũthiĩ rĩ nĩ irarema tondũ ndangĩndigana kĩa hinya. Ũguo no nginya tũiguithanĩrie. Rĩu mweke wonekeire hau. Niĩ mweri 23 mweri 21 nĩ twaheo wĩra na Kandenge Mũini tũinĩre mũndũ ũngĩ. Tũgĩkĩmũinĩra rwĩmbo rwa wĩra wake agĩtũhe mbeca we ciarĩ o mbeca njega. Ũguo niĩ nĩ ngũka na ndĩmagũrĩre nguo cia thigũkũ kila mũndũ nginya mũirĩtu ũyũ nginya ciana icio ingĩ na thigũkũ nĩ ndebanga. Ũguo mweri 25 rĩ tũroke thigũkũ tũkũhĩtania mweri 23 nĩrĩo ngũka o hĩndĩ ndeigĩrĩra ngetwo. Akanjũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mataneti rĩ werire mwana ũyũ atĩa? Rĩu ndigũkĩmũgweta rĩtwa werire ng'ani atĩa? Ngĩmũria tondũ nĩ atĩa ndamwĩrire. Aranjĩrire wendaga kũmũnyita kĩa hinya. Ngĩmwĩra ta mwĩte agĩtwo. Ngĩmwĩra tacokera ũguo kĩũria kĩu wanjũria. Akĩnjĩra mwana ũyũ aranjĩrire wendaga kũmũnyita kĩa hinya. Ngĩmũria ũndũ wa mbere ngũria atĩrĩrĩ kuma mweri wa 2 rĩ nginya rĩu nĩ December 23 rĩ nĩ hĩndĩ ahingũka kanua kana nĩ hĩndĩ eciria no akwĩre. Nĩ ndaiguire ndarakara mũno na tũgĩkĩambia inegene. Nĩ ndaiguire no nyende gũkunyanga kairĩtu kau tondũ ngĩkera atĩrĩrĩ werĩ tondũ nĩ ndokire ngĩkwĩra mũthenya ũrĩa ngĩkwĩra mũikare na brother yaku na ngĩthiĩ rĩ kũrĩ kiugo kĩngĩ ndakwĩrire. Ngĩmũria atĩrĩ ningĩ akorwo nĩ kwenda ndendaga gũkũnyita rĩ sure rĩ na no niĩ twarĩ nyũmba rĩ
ni kuremwo ni hinya ndagire yoria nyina ni hinya ndagire biũ ko ni kwenda ndenda kunyita mwana uyu na tiria mbere wana tutiga nake kuma riria ari othe ambiriirie guthoma a class 7 kuma twamenyana nawe wana tutiga nake hindi yo nirio ndonire riu hena mweke wa kumunyita ninge korwo kwari uhoro wa mari tukiuma mataneti no rio ngiakwirire akwire dadi ndananjika we no riu weterera mwaka umwe ni ndeto cia mwaka umwe urahe ndarakarire muno na akinjira ati okorwo ni ukumuhu handu ha kumuhura hura reni na makihotora eri kuhura ni methete nginya indo cia kuhura itukirutana sitting ni marang'ang'ana na niĩ biũ mahure ngiona kamweke ga kuhingura murango riu handu ha hingure nyumeri nio maorire tondu riu nani ngiri na hinya riu ni ndirahota kung'ang'ana na makiura magikuruka kwa Landlord uguo ni ndeto cia rugeirwo kuraihu muno magikuruka kwa Landlord nie ngitigwo na kaboy gaka riu gakwa gakuru na kairetu gaka kanini ciana cieri ngirangirete hau ri athuri magiuka njirani hau makijuria niki gwathie ngimera kiria ingimwira kiria gwathiite na mbere ri ukai na andu acio twahitania moke twarie turi ithuothe no gwikara haha nyumba ati ndimuhe ndeto cia gwakwa ri na inyuĩ muri na mathina manyu ni njiguaga mukihitania ri uguo itai acio twahitania ngirangirete ri ngihurirwo ni mundu anga ngihurirwo ni mundu me fulani akinjira ni erwo ati gwakwa kwina mbara na we andiraga na maundu ma mbara cia kimuci ala gikimuria we wiku akinjira ni ndutaga wiranga ni aheire ndio yonde we ni uhurite report handu ni ndiaretie tondu ona ni ona ndaigaga ni kaundu kanini we no woritie mwiritu ukiuria undu tocio aca uhoro wa gukomania nake aca tondu tuikarite nake ona tirita ria mbere nyina na tutiga na ndeto icio mwiritu angikorwo arutire kana ciririe kuga uguo ni uhoro ucio niguo andigithirie no uhoro uria ndiciragia muno ri yari grudge ya mbara ria ndamuhurire tondu kuma mbara yo twarwa nake ri uiguithani uria wari ho ni wathirire na ngiona ngoro yake ni ambia kundaihiriria no ri tondu rutha raumite kwi nyina ri uguo ndiri undu ingi ungiahotire gwika uguo itwageikarire na mundu ucio ahurira thimu ngĩigua ndambia kũgĩa na guoya tondu ni mundu umwe wahurira na ngĩrigwo atiriri wabici ino yahurwo thimu utuku ri ngĩrigwo uhoro wayo nie nĩ ndaimire oigana wabici ĩrĩkũ auga ati andiraga na mbara cia mucianga na ki ngĩkĩmwĩra niĩ ri mutumia wakwa kũrĩ ũrĩa twahitania nake na korwo we no akwĩre ri nĩ ũkũhe ndeto icio na wĩigue niĩ nĩ ndaiguire ndagĩa na guoya na ciana nĩ ndigĩirwo haha ngiuma yoya kabagi ngĩkĩra tũkuo tũnini he kanda yatũraga ĩnjĩtaga kawĩra na nyuki na ngathiĩ ngaruta thikũ 2 ngacoka ũguo ndoire bagi ngĩkĩra tũkuo tũnini ngiuma gĩthi ngĩrara Kĩrigiti ona ndigũthiĩ kũraihu tondu ndirĩ na mbeca cia gwĩkĩra ngari maguta nĩ ndoke kũhang'a rũcinĩ ngĩrara Kĩrigiti ngari-inĩ rũcinĩ gwakĩa ngĩroka ngĩthi na nyuki ngore maũndũ nĩ mahorera ngĩikara thikũ ĩmwe thikũ 2 thikũ ya gatatũ ya thikũ kĩndũ ya kana ngĩcoka ngũka hwaĩ-inĩ ngĩciria ndige ngari bara njoke magũrũ no ngiuga atĩrĩ tondũ nĩ gwakwa rĩ na andũ nĩ marakaranagia na mũgacoka mũkahorera rĩ reke njikũrũke reke thiĩ na ngari ndĩmĩige hau nyambate no makĩnjigua tondũ marĩ nyũmba rĩ makĩhinga na kuburi 2 niĩ ngĩambata yarĩ second floor ndambata rĩ ngĩringaringa gũtirĩ mũndũ ũrahingũra no nĩ ndĩramona metha-inĩ mutumia wa Landlord niwe waumire tondu harĩa kĩanda uguo rĩu ndeto nĩ ithiũrũrũkĩte mũno hau gacagi kau atĩ ndeto iria maũndũ marĩa ndendaga gwĩka mutumia wa Landlord akiuma akĩnjĩra reke ũkĩo hingũrĩrwo ngirangirĩte hau Landlord niwe wokire na agĩũka na arũme 5 magĩkĩnjoya igũrũ ngĩikũrũkio nginya thĩ gĩkĩmera rĩu rĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ te gwakwa na inyuĩ no nyonaga mũkĩhĩtania rĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩngĩtũma mũndũ te gwakwa nĩkĩ na bunjo yo yothe na gũka nginya na ngeni na ndirĩ na ũru niĩ ndoka naguo korwo ndĩ na ũru ndoka naguo ingĩkĩrĩ na ciraha ingĩ mũndũ rũme athiĩ inyuĩ nĩ muoyo wega mũndũ rũme aumagara na hau nĩ athiaga ngoro ĩkahorera agacoke mũhoreru makĩnegena mũno makĩnumaga makĩnjĩra we ona okorwo nyũmba ĩno nĩ kũrĩhĩrwo ũrĩhagĩrwo
Ngimuria landlord wena nĩ ngũrehagĩre mbia rĩ we no korwo nĩ mbeca nĩ ndarumirwo irumi ciarĩ njoru mũno njikarĩte oro hau mũirĩtu ake ngĩmera atĩrĩrĩ ngĩmera kĩreke ithie ndute indo iria cingĩndeithia ciakwa niĩ nyũmba nyumagare thiĩ okũrĩa ngatũra makĩnjĩra kũrĩa ndũngĩingĩra no ingĩrire hena mũthigari njikarĩte oro hau rĩ kumbe arĩa nĩ maranjũthĩrĩria me harĩa igũrũ mũirĩtu agĩkĩrĩrwo nguo ciakwa ikũnia agĩũka nĩ kwaurĩte agĩũka agĩcirekia thutha wa ngari handũ matoro-inĩ ũndũ ũcio nĩ ndaiguire wa ndura mũno barothi na ngĩthi kuoya nguo icio rĩ ngĩkora nĩ ciĩna nginya maria ngĩthura nguo iria ciarĩ njega gĩcikia hĩndĩ ĩyo kwĩna curfew ndũkariganĩrwo ya thaa 5 gĩcikia iria ciarĩ njega icio ingĩ igĩtigania hau na ikũnia ngĩrurumia ngari-inĩ ngĩmatiga ngĩthi ngĩkora thigari handũ hetagwo Kamĩtĩ kona makĩndũgamia ngĩmera niĩ harĩa nginyĩte rĩ tigai gũtinda mũkĩnjũria maũndũ maingĩ reke ithiĩ o kũrĩa ngathiĩ ndathire handũ na ngĩrara o ũtukũ ngĩcoka na nyuki rũcinĩ rũrũ rũngĩ gwakĩa ngĩthiĩ ngĩikara rĩu na nyuki nĩ ndathiĩ no ndirĩ mũndũ ndĩrera ona na nyuki ndĩna mathĩna ndathiĩ ngakoma ngari-inĩ gwatuka rũcinĩ gwakĩa ngathiĩ studio studio ĩho radio station yetagwo Central ngathiĩ rũcinĩ tukaruta wĩra na kandeo ngacoka o hwainĩ ngakoma ngari-inĩ njikarangĩte rĩngĩ ciria nĩ ngũcoka o rĩngĩ rĩu ngĩcoke mũthenya kana nĩ mekũnengera indo ndacoka ndambire gũtũngwo nĩ ndirica ciĩhingũrani cia nyũmba kũrĩa ndaikaraga nyũmba ĩ vacant rĩu nyũmba nĩ vacant gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe for the second time rita rĩa kerĩ rĩu wacokia kĩ rĩu ndathiaga rĩu kũrora njĩtĩkĩrio ndute indo okorwo nĩ na nyuki ngũthi nacio kana nĩ kũngũthiĩ ndĩbange maica makwa ũguo ndacoka na muoroto wa gũthiĩ indo iria ci nyũmba tũgayane okorwo nĩ itanda imwe ngĩkue tondũ gwakĩrĩ na itanda na andũ ndakorire nyũmba nĩ vacant ngĩkiuma niĩ ndiarũgamire ngĩcoka rĩu ndathiĩ rĩu nĩ ndatuĩka full time na nyuki tondũ rĩu Nairobi rĩ ona gavana nyuki nĩ ndathi ngendendia ndawa na kũu kona rĩu kĩndũ gĩa kũrĩa na kanda ĩno twaruta wĩra nayo rĩ rĩngĩ nĩ arathiĩ akanjiguĩra tha akahe magana ta merĩ matano niĩ rĩu ndakinya na nyuki rĩu nĩ ndaringwo rĩu nĩ depression rĩu ĩrĩa ĩtagwo rĩu nĩ ngũnyua piũ rĩu hĩndĩ ĩyo madamu andũ enda kũmenyekwo nĩ broketwo rĩu rĩu tũtiranyitana mwana ndũĩ meko no rĩu ena twana twaku twĩrĩ rĩu ena twana twĩrĩ na ngwĩciria twana ngatwara gĩcagi tondũ arĩ na mĩhang'o anga ya gwetha passport na gũthiĩ niĩ nĩ ndanyitwo nĩ depression rĩu ndĩrathiĩ ngaruta wĩra ngendia ndawa hwainĩ ngagũra njohi ndararaga na njohi ngome harĩa ndetirania na ngari ũguo gĩtĩ tondũ ndĩrarara ndĩtiranĩtie na ndĩrakomia gĩtĩ kĩa ngari ngakoma nĩ ndaikarire hau kĩndũ wiki igĩrĩ ndamũhũrĩra thimũ nĩ ndĩragũra raini ĩngĩ ngagũra raini ĩngĩ aigua nĩ niĩ ngabroku hĩndĩ ĩyo nĩ mĩbango arabanga ya gũthiĩ nĩ tũgũkinya handũ twaranĩria akĩnjĩra mwana nĩ arenda gũthiĩ cukuru ngĩmwĩra mwana ũcio agĩthiĩ cukuru rĩ tondũ nĩ ũĩ ndeithe rĩ ĩtĩkĩria tu ona okorwo kũmũtwara kwanyuĩ njũke tũmũtware nawe nĩ athire na akĩmũtwara na ndanjĩrire na ngĩbrokwo rĩngĩ ngĩgĩikara ndĩmũbroke kwa ihinda we ngĩciria nĩ ngũthiĩ rĩu kũrora mwana na onake we mwene kũrora athire kũ ngĩthi nginya kwao na kũu mwena wa Nyĩrĩ rĩu haha nĩ mwana ũramiska nĩ ciana ũramiska nĩ mũtumia ciana nĩ ndĩraigua rĩu tondũ ona tũtiĩrĩgaine nacio mũtumia no ũtigĩtie kawendo gake hĩndĩ nĩ ndigĩtie bado no ndĩmwendete ona athiĩte na indo bado no ndĩraigua ndĩmwendete na ndũrĩ na thĩna kana depression ndiamenyaga nĩkĩ kĩa ni driverga ona after maũndũ macio mothe ũrĩ ona kawendo wendo wĩho kwanja mũingĩ tondũ nĩ ngũkinya kwao na ngore brother yake anjĩre we ndarĩ kuo aimire gũkũ iyo ũndũ ũcio ningĩ ngĩigua wa ndura ngĩmũria kũ akĩnjĩra athire Nairobi Nairobi kũ ndiũĩ
ngĩigua ndaturwo ngĩthiĩ ngĩkora mamu wao akĩnjĩra ĩ mwana ona nĩ araingĩrire cukuru ira ngĩmũria no nyonio harĩa cukuru yerĩ ngĩrwo nĩ sawa ngĩtwarwo nĩ kahĩĩ ka brother yake ndathi ndona mwana wakwa rĩ gĩkeno gĩakwa ngĩigua gĩacoka ngĩra mwarimũ tũthiĩ harĩa ĩ ngũrĩre ciana magũrĩre biscuit ũyũ acoke ndakinya hau hakiri ngĩkĩnjĩra cha mwana ũyũ ndũngĩamũtiga thiĩ nake nĩgetha wathiĩ nake nyina nĩ egũgwetha uo intention yakwa ndĩarĩ thingeke mwana ũru yarĩ thi nake nĩgetha nyina anjethe kĩkĩoya mwana na ngĩikũrũka nĩgetha akinyĩrio riboti mwana nĩ ũyũ ngĩikũrũka Mũrang'a gwa cũcũ ona ndigũcoka na mũciĩ gwitũ gũthiĩ Mũrang'a gwa cũcũ ngĩthiĩ na tũgĩgĩthiĩ na mwana kũu ndathi nĩ ngũripoti nginya gwa cibũ ngiuga niĩ nĩ ndoya mwana na nĩ wa cukuru nĩ araingĩrĩtio cukuru ira no nĩ wakwa ũguo just in case ona thigari ngĩũka mere niĩ ndĩkũ na nĩ akĩmenyaga cũcũ witũ kũrĩa akoragwo ũguo nake nĩ ambĩrĩirie mĩbango akĩhũrĩra baba akĩhũrĩra akĩnjũria mwana woire wake akĩhũrĩra my friend ũngĩ nake akĩhũrĩra nĩ ahũrĩire andũ 5 nginya my sister my sister niwe ndahingũkĩire ngoro ngĩmwĩra tondũ mũndũ ũcio nĩ mwaragia na nĩ ũĩ kũrĩa tũrutanĩte rĩ otangĩmwĩra atĩrĩrĩ mwana ũcio aretha rĩ niĩ mwene ũguo aramũhũrĩra thimũ rĩ ndũmwĩre ahũre arĩni anjarĩria arĩni tondũ thimũ yakwa my sister akĩnjĩra horia thimũ nĩ ũrethwo nĩ thigari ngĩmwĩra niĩ ona ndethwo kana njethwo nĩa ndikũhoria tondũ niĩ gũtirĩ ũru njĩkĩte mwana thikũ ya kerĩ nĩrĩo tũgĩthiĩ toro na kahĩĩ ndakera wamũirie ũkomerere kenyume nja ngĩhingaga mũrango nĩrĩo ndonire tũtoci ndona tũtoci rĩ ngĩrũgama hau nja ha cũcũ gũcũthĩrĩria rĩ ndonire nĩ arũme aingĩ mũno mokĩte nĩ thigari ciarutwo Nyĩrĩ yũkĩte igatiga tondũ hau he karĩma Mũrang'a nĩ kũrĩ kũndũ kwĩ irĩma ũguo ngari ndĩngĩambatire yatigirwo kĩanda ngĩgĩũka makĩrwo nĩ ũyũ niĩ ngĩrũgama nja ngĩmera ngĩmuona rĩu we mwene ndamuona nĩ ndarĩrire mũno ngĩmũria atĩrĩ gĩtũmi kĩa gũndehere thigari irĩ nĩkĩ mbeca icio na nyingĩ ũngĩhũthĩra tiga ngĩranjĩrire ngũrehere mwana ũhũrĩre thimũ na nĩ ngĩramũrehire ĩndĩ ĩyo no ani brokete ngira thigari icio tareke ihũre thimũ ĩno yake mũigue kanda brokete ABC ngĩmwĩra rĩu kĩrĩa gĩatũmire njoe mwana nĩ kĩu thigari nĩ ciakĩrehire thĩna ikiuga no nginya cingue ndahũrirwo bengũ njoheirwo na gũkũ gĩcoka ngĩikio buti ya Probox kuma Mũrang'a nginya Nyĩrĩ nĩ ndarĩrire mũno barũthi ndathiaga ngĩrĩra mũno ngĩũria thigari icio kĩrĩa kĩratũma mũherithie nĩkĩ no ũyũ nĩ mwana wakwa ĩno nĩ thakame yakwa mũtumia ũyũ nĩ agĩte nginya mwana niĩ ndamũtwarire kĩrĩma-inĩ tũkahoe nĩgetha agĩe mwana ndaherithĩkire mũno na ngĩthiĩ ngĩkũrũragwo nĩ indo ciarĩ buti ngĩkinyio nginya borithi nĩ ndaririe ciugo ciarĩ njũru mbere ya mwana wakwa tondũ ngĩmwĩra angĩkorwo mwana ũyũ nĩwe watũma ũherithio ũguo rĩ na nĩ ndĩmũciarĩte rĩ nake nĩ akaherithio nĩ ũrĩa akahikia nĩgetha nawe ũigue ruo rũrĩa mami akũigua aigua maũndũ marĩa ũnjĩkĩte hĩndĩ ĩyo ndekwari nani ndahũrirwo nĩ thigari icio mũno athi pole heyo mia nĩ ndahũrirwo mbara yarĩ njũru mũno cero na nĩ manjĩtaga nginya obi-inĩ ngarumwo irumi njũru ndaiguire kũruma ciana icio barũthi no Ngai nĩ ateithirie tondũ mũbango ũrĩa marĩ naguo ndwakinyanĩrire tondũ mũbango wao warĩ njohu no mwana ũyũ mathiĩ mũciĩ nĩ arĩrire mũno tondũ nĩguo we acokire gũka kũnjĩra akĩnjĩra mwana nĩ ararĩrire mũno ũtukũ tondũ araugaga atĩ dadi amefungwa na machuma kwa mikono nitaenda kuchapa hao mapolisi akirega nginya guthi cukuru uwo mwana niwe watũmire oke mũthenya ũyũ ũngĩ arute akĩnduta borithi
nĩ nguma thiĩ ngĩre ngari tondũ rĩu nĩ ekũnjarĩria wega na nĩ araigua ngĩteanga nĩ ũrĩa aranjĩkire tondũ nĩ okire nyihĩtie mũno na akĩndehere nginya iria twaima hau nĩ ndathire ningĩ ngĩgĩra ngari tondũ no igua ndanyitwo ndatiga ngari ngĩgĩra ngari nginya Mũrang'a ngĩũka ningĩ nĩ tũgũcemania nake rĩu atige mwana mũciĩ na tũgĩthiĩ handũ tũgĩetha hoteli tũkĩrara tũkĩaria mũthenya ũcio nĩguo akũnyonia visa nĩ arathiĩ agĩkĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna ngoro wa mua nĩ gũthiĩ nĩ sawa ciana hĩndĩ ĩyo atige ciana rĩu cirĩ o mũciĩ kwao waigua kanini kaingĩrio cukuru na akĩnjĩra maũndũ maingĩ mũno ngĩmwĩra niĩ ona to nginya ũnjĩrĩre maũndũ maingĩ akorwo wamwĩte gũthiĩ na noguo wanjĩraga nginya twĩkĩrigitire nĩ sawa niĩ ndagũthirwo rĩu nĩ depression njega rĩu piũ na nĩ nguma nanyukie rĩu thi nginya Meru rĩu ndathi kwendia ndawa ndĩrathiĩ ngarũgama handũ ngendendia ngauma hau ngaigua ndirĩ na thayũ ndorũrire mũno ngĩkinya handũ ngĩremwo nginya nĩ gũciendia rĩu ngĩrĩhwo tũbeca nĩ mũndũ warĩ natuo twakwa 10,000 rĩu ngĩmenya ngari ĩna maguta rĩu nĩ gũthiĩ kũrĩa ngathiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndagũra nginya kĩndube rĩu ndĩrahumbĩra na kĩndube ngari-inĩ na ndĩna nyuki nĩ ndakorwo nĩ arata makanjĩra tũtimenye kanyamũ karĩa kanini wĩnako twethe kanyũmba ngamwĩra niĩ nyũmba ndingĩhota gũikara nĩ ngwĩyũraga kaba gũkũ ndĩrona nja ngona andũ ũtukũ makĩhĩtũka ndathire nginya Naikuru handũ ngĩkora mĩkora ĩkĩndunya kĩndube gĩakwa mendaga kũndunya nginya thimũ ngĩmera ĩhĩ thimũ mũtingĩndunya tondũ nĩyo ĩndeithagia gũkinyĩra arata akwa na rĩrĩa ndona thĩna magĩkĩnjĩra nĩ sawa magĩkua ndube yakwa na ngĩgĩikara ũguo nĩ ngũka nginya Kenyatta Road ngĩũka he mũrata ũngĩ wakwa wake waikaraga hau harĩa twaikarire nake ngĩkora araikara nyũmba thutha na mbere nĩ kĩrabu nĩ araikara mũtũrĩre mũru nĩ tũranyua mũno ngĩona ĩhĩ ndigũikara haha mũthenya ũmwe ngiuma ngĩtĩrwo nĩ mũndũ wĩra wananyukia akĩnjĩra tondũ nĩ ũrĩ ngari rĩ ũkaũndeithie tũmaũndũ twĩ haha tũtangatangathe kaũndũ ndĩnako nĩ nguma rũcinĩ tene Kenyatta Road no tondũ ndĩona stress rĩ ndikomete toro ndiraire ngomete ngĩikũrũka ndakinya harĩa Makũyũ rĩ ngĩciria parking ngari hau ngome gĩcoka hakiri ngĩikĩnjĩra cambie ngĩikũrũka ndakinya harĩa mũikũrũko wa Kabiti rĩ nĩho rĩu nguonera accident hĩndĩ ĩyo bara nĩ gwakwa ĩrakwo ndahũrire ihiga rĩa Mũcaina ngwĩciria nĩ gũkoma ndakomire na bara ĩyo ĩna tũhiga tũrĩa tũigagwo nĩ Caina ngĩcũnga ndahũrire ihiga rĩu ngari ĩgĩthira no niĩ mwene ona ndagũthagũthwo rĩ ndiarĩ handũ ngĩgũka ngĩoywo hau nĩ borithi ngĩtwarwo borithi nĩngũmũhũrĩra thimũ ona ndĩ borithi ngĩmwĩra niĩ ndona accident na ndĩ borithi akĩnjĩra rĩu ũgũthiĩ ako no mũthigari ũcio nĩ anjĩra tondũ nĩ ta ndatete mbaũ atĩ ndagũthwo rĩ ona methaga ciana atĩ kũu mahuti-inĩ tondũ moka ndamoragia cikũ ciana ciakwa makĩũria andũ acio mũndũ ũyũ auma na ciana makĩrwo ĩhĩ mũndũ ũyũ aimeka akĩnjĩra we wagũthwo ũrambirie kũria ciana ciaku kaĩ wĩna thĩna ũrakũgia ngĩmwĩra ĩ niĩ mũtumia wakwa nĩ athire na ciana ciakwa tũgĩkĩrĩkania ũguo rĩu nĩ ngari ĩrĩa ndĩrakomaga nĩ yathira na rĩu gũtirĩ handũ ingĩkoma rĩu nĩ ndatuĩka mũndũ wa street ndathire nginya kwa my uncle harĩa Ndarasha ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũndware Rwai kwĩ my cousin ũngĩ tũgĩthiĩ tũgĩikaranga na my cousin rĩu ndirĩ na ona ndawa ingĩthi kwendia tondũ rĩu kĩrĩa ndĩrendagia nakĩo nĩgĩtangathaga nĩgĩathira ngĩikaranga hau ha my cousin ngĩambĩrĩria rĩu mawĩra ma mĩgũnda na mijengo rĩu nĩ ndetĩkĩra mũtũrĩre ngĩingĩra mijengo no hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩratũmana tondũ indo nĩ ndĩramenya ndathiĩte bado ngatũma nginya my sister ngamwĩra ndĩra mũtumia wakwa atĩrĩ tondũ rĩu maica makwa harĩa marĩ ti mega rĩ athiĩ andutĩre indo ciakwa tondũ nginya nguo imwe iria ũkuuĩ andutĩre njuke nyambie kamũtũrĩre handũ ndathire ngĩgũra tondũ akuĩte nginya nguo ciaku nginya nguo imwe nĩ athire nacio ngĩambĩrĩria kamũtũrĩre handũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩraruta mijengo harĩa ndona ngathiĩ ngaruta kĩrĩa ndona save ngona twa kũrĩha nyũmba tũnini na nĩ ndambia kwĩyaka rĩngĩ ngĩgĩikara njikarĩte hau rĩ kĩndũ last year rĩu ngĩkuhĩria rũgano nĩgetha tũrĩkie rĩ last year ndĩo mawĩra-inĩ mau ma mũjengo rĩ
Nĩrĩo ndaringirwo nĩ mũrango. Okay. Mũrango ũrũgamĩte ũguo. Mũrango wa cuma wa double. Kona-inĩ ya harĩa thĩ. Ĩkĩninga ndira, ĩkĩninga haha gathũng'wa. Ngwĩciria nĩndagũtũmĩire mbica ĩyo hĩndĩ ĩrĩa twaragia nawe. Na nĩndaringĩtwo ũru mũno. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiraria nake, nĩtũraikaranga buroko ndĩo mawĩra-inĩ makwa ma mĩtheko, na ngaburoko rĩmwe tũkaria. Yerwo ndũtũmĩre ciana kĩndũ ngatũma. Onake we mwene rĩu tondũ nĩanjĩra nĩathire. Mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩathire. Nĩaranjĩra atĩrĩ ndũmĩra credit ndĩrenda kũhũra thimũ mũciĩ. Ngamwĩkĩrĩra kandi ya 200. Arĩ ona kũu. No ngĩkira ngĩciria atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩwe wĩ kũrĩa niwe ũthiĩte niwe wĩ wĩra niĩ ndĩraruta hustle. Nĩanjĩra ndĩmũtũmĩre nginya credit rĩ. Ngĩamba ngĩkira. December 5 gũkinya rĩ, akĩnjĩra ciana nĩ irenda nguo cia Christmas. Ngĩgũra nguo niĩ mwene. Ngĩmũtũmĩra mbeca ngĩmwĩra ngũrĩra ciana nguo. No ndagũrĩra ciana nguo ngĩcoka ngĩbrokwo ningĩ rĩngĩ. Rĩu ngĩkira. Mweri 28 nĩrĩo ndonire accident ĩyo ya kũringwo kũgũrũ na nĩndarwara mũno. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩndaremwo kũruta wĩra. Nĩndĩrathiĩ thibitarĩ ngathire mo private ngaheo tũtawa painkiller ũguo. Finally harĩa rĩu ngũka kuonera thĩna ngĩthiĩ thibitarĩ rĩmwe Rũirũ. Nĩguo ngũthiĩ kũhũrwo mbica nĩgetha rĩu kũgũrũ kuoneke. Tondũ nderwo rĩu kũgũrũ rĩ kwĩna thĩna mũno. Tondũ na gũkinyũkia ndingĩahotire gũkinyũkia ndathiaga na mũtĩ. Ngĩrwo thiĩ Rũirũ nĩ mũrata ũngĩ wakwa nĩekũndũgamĩrĩra thiĩ hũrwo mbica menyeke thĩna nĩkĩ. Mbica ĩyo na nĩ kũriganĩrwo ndariganĩrwo nĩyo nĩingĩoka nayo. Ngĩthiĩ ngĩhũrwo mbica. Gĩcoka gũkinya harĩa ndaikaraga nyũmba rĩ, ngĩkora nayo nyũmba nĩ ĩtuirwo. Na tũindo tũrĩa tuothe rĩu nyuma natuo nginya nguo nacio nĩ ithire. No. Nĩ andũ maruta na ndinamenya nĩ a. Ndageria gũtuĩria hau ndaikaraga rĩngĩ no gũtinamenyeka no itũra rĩu nĩ rĩrĩ kaũici fulani. Tondũ andũ nĩ marĩithagia ngũkũ na nĩ ciyagwo mũno kũu kũiyagwo nginya mũthenya nĩ rwai na kũu thĩinĩ. Ngĩkora nguo ciakwa gũtirĩ. Ngasi gũtirĩ. Rĩu nĩ ndatigwo nguo itarĩ ona kĩ ningĩ. Bahati njega ndarĩ na nguo ciarĩ mũno. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ? Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ juzi. Mwaka ũyũ rĩu January ndirakũhe ũhoro wa January kĩndũ January ĩgĩũka February gatagatĩ-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndwarĩte ta mĩeri 2. Ũguo na kĩrĩa ndĩrarĩa nĩ hũrĩre mũrata ngamwĩra ndeithia onogo nĩ igana. Ngahũrĩra rĩngĩ mũciari ndeithia onogo nĩ 200 nyone gĩa kũrĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩkĩrĩ na kagasi ndĩraruga. Rĩu gasi nĩ yathiĩ. Nguo imwe ciakwa nĩ ciathiĩ nginya indo ingĩ cia goro nĩ ciathiĩ. Ndageretie gũcokanĩrĩria. Rĩu nĩ ndatigwo kĩwanja Gĩtheri. Ngĩambĩrĩria gũikara rĩu mũtũrĩre mũritũ mũno. Harĩa rĩu ningĩ ngũka gwĩciria nĩ ngwĩyũraga rĩngĩ. Tondũ rĩu ndĩrathiĩ nduka ngagũra matumbĩ rũcinĩ nganyua matumbĩ ta merĩ tondũ ndirĩ kĩndũ gĩa kũrugĩra. Gũthiĩ mũkawa atĩ kuga nĩ kũrĩa irio rĩ ndeka mathabu mau rĩ ngona matiraingĩra. Ngathiĩ ngagũra rĩngĩ matumbĩ merĩ nganyua. Nĩndĩraikarire hau barothi ngĩikara ndĩna thĩna mũingĩ mũno. O ũndũ ndĩrathirĩte rĩu ona ndĩ mwegega tondũ ndĩrarĩ mũndũ ũngĩona wone ũyũ nĩ gũkua arakua. Ngĩhũrĩra my friend ũngĩ ngĩmwĩra niĩ ũrĩa hana rĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Nĩndakiraga handũ ngeciria njoe mũkanda warĩ hau ndohete naguo indo tondũ watigirwo hau. Ngawoya na ngeka mathabu ma kwĩyũraga. Gacoka hakiri ingĩ ikanjĩra ca. Rĩu hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ mandigire gũtirĩ mũndũ ũrahũrĩra thimũ. Nginya mũciari ũrĩa twaragia wega ndarahũra tondũ rĩu twaria nake no kũmwĩtia. Ona ningĩ tiga kũhũra. Mũthenya ũcio ngĩciria ũhoro ũcio rĩ nĩ ndakoretwo ndaria na mũrata wakwa ngĩmwĩra maũndũ marĩa ndĩragerera. Hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ nginya nyũmba gũkuruma ndĩrakuruma ndirĩ na hinya nginya wa kũrũgama. Rĩu ndamweretheire nĩambire gũkira onake ta thikũ 3. Mũthenya ũrĩa rĩu ndecirĩtie nĩ ngwĩyumania rĩu biũ ngiuga ũmũthĩ gwakĩa okorwo nĩ gũgũkĩa Ngai ũreke mũndũ ahũrĩre thimũ menye kĩmenyithia okorwo nĩ ũkũreka gũkĩa. Rĩu mũrata ũcio ahũrĩire na ngĩhũrĩrwo nĩ mami. Ngĩona Ngai nĩ anjokeria mahoya marĩa ngũmũhoete tondũ ndamwĩrĩte okorwo nĩ ngũthiĩ ndikahũrĩrwo nĩ mũndũ. No okorwo ndigũthiĩ ũreke hũrĩrwo nĩ mũndũ ũkũhe mwĩhoko. Mũrata ũcio akĩhũrĩra akĩnjĩra rũciũ rĩ wĩbange nĩ ngoka gũkũgĩra.
iguka gukugira to ngimwira maica maria ndiraikara ndire nginya muringiti ndirakomera kamukondoro gegaika kamukondoro ndatigeirwo gethi gakiigwo hau kari kanini riu ndirakomera hau undu ucio ni okire akingira nake mami tukiaria ngimwira maundu maria ndiragerera ni anjikirire hinya muno mundu ucio agetha kaumba agiuka akingira mundu ucio turaikara nake haria Umoja ni my friend na hindi yo riu twi gwakeneiro ndirakwandikire message ndirona maundu maya mothe ngereire ri na kinyaririko kiria gia kuigirirwo ati ni ndendaga kunyita mwana ri ni ndarucire arata ingi muno aria maiguire ndeto icio ni itari kuo uguo murata ungiona ari murata waku mwega ugithi kwaria nake ri ni arona utari mundu mwega urona hanini angiko mwana ni wakenda kunyita ri no riu ndeyuragia na niguo ndeyuragia ciuria icio mwana uyu ndaikara nake miaka 5 ginya riria atari na ugi arahinga cukuru agoka na ni kwendete guikara kuria turi wahinga cukuru no nginyoke akorwe na kaundu cukuru okorwo ni mafuku erwo cukuru ndiugure mafuku maya okaga nengerete dadi nataka inai ne mwana munene ni amenyete kunjita dadi nataka ndirenda kina na kina ona thi kuna nyina kindu akero nengera dadi garoka rucini ngamugurira kiria arenda agicoka cukuru okorwo ni shopping ngamwikira shopping njega ya mwana agicoka cukuru guo ndoragia nyina ingenda kunyarira mwana uyu atia na nie ni ndirutagira ota mwana uri ungi kana mwana witu aguo ndeto icio ni ndiraiguire ni cindite muno meciria-ini makwa na ngaigua ingiaria ndiiturure ri ngoro yakwa no ithere na hihi mundu ungi wi hau uragerera mathina tari ingi maria ngereire to nie ni thikagiriria story ingi wikaga guku na ni ngoretwo ngigubuatirira muno ngaigua story ingi ngaigua ngoro yakwa ni yagia na hinya nie ni njikaraga uguo tu nyumba thikiririe maundu maria marathie na mbere na maundu maria andu magereire ndirauga ona nie ndigukira ni nguka kwiiturura na nikio njukire muthenya wa umuthi okay yes riu nyina wacira mwana nageria tutierega kwaraniria tondu kuma ndamutumira mbia icio cia guo before Christmas nirio twaraniirie nake na nikumwetha ndamwethire na WhatsApp wingi ndamwetha tukiaraniria tukiaria kindu ta thiku ithatu akinjira ciana ni irenda nguo no ni mamu wao ni twaragia na ngamutumira kiria ndona uguo ndathi ndahaso yakwa ringa okorwo ni matano ri kana ngiri ngamuikiria ngamwiragurira ciana kiria matari na ciana ona kwi hindi ndathiete bado kuo ari ona kuu ngathi na ngarora ciana wega na ngimutumira video ngimwira ciana cie sawa ni ndamwona na ici ni kiureka na ici nie njikarite uguo gutari undu ndireka tondu riu haria nie wira uria ndathiaga twoka na my friend gukuhe murata ungi wahurire akinjira wira uria witu turutaga ri hena wira wiho hena nyumba turambia handu na ndathie wira-ini ucio ni undu wa kuguru ri ndaruta muthenya wa mbere ni kwaimbire muno ngiuka ngicoka Umoja na ngicocora kuguru gwakwa na ngikoma na rucini ngikora bado gutire kuraibuka ngiuga ni ngwiyumia thi muthenya ungi wari wira wake ni wira wa mujengo ni gwaka uguo no nginya ndirigikua indo nditu ndabatie higa handu ri kuguru gwakwa ukaimba uguo ucio ndungihota riu uguo wira wa mujengo uria ndirarutaga ngahaco no kandeithia ri riu ndingihota ri kuguru gutie kuhona biu kuguru ni kuhonwo na iguru kironda ni githiru no thiini ni nderirwo hena mukiha warehire thina tondu haria ndaguthirwo ri ni gathungwa-ini haria ngocira ndiragutumiire mbica tondu ni ndenjetwo irima ona ni murango twanyitanire uria akanyita mwena uria na niu na ni wa ndabu mwena wake ukihiguka na ningirekia wakwa uguo wokire uthecete na gakona ka haria kianda uguo riari irima inene muno alright uguo riu wira wa gwaka wira ucio riu muritu ri riu my friend ucio nanjeteire wira aranjira riu wira riu wendo ungihota okay ciana inau ciana riu ndioi kuria indi no mamu wao he mundu uranjirire ni amuonire no nie thimo yakwa ndingiingira hari yake mamu wawe Kenya ciana ni acokire one acokire no he mundu uranjirire ni amuona no ngigeria kumukinyira na thimo at least ngeigua ciana uria ihana no wendete mutumia ucio ekenjuga riu ngoro yakwa ni kinyite muico ungiona ngiuka kwiiturwa ri tondu we anona story nyingi na akanjira ng'ania ni araririe handu ndironire ga story gake ni ndingienda maundu ma online no nginya hindi niwe majure ni anjira ngamwira atiriri kiambiriria-ini riu ndamenya ni athiiri ni ndamwirire riu ri tondu ni wagithii na ndona njira ri akinjira ihi njetererai
jeterera tiga gwika tiga ihenya ikimwira ri mundu eguthi na kuina niwe ni miaka iri niguo ikara uguo ni uhikanĩtie thaa ici ndi urahikania cokia kiuria giakwa no umwendete ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩraigua ca ngoro-inĩ yaku rĩu ndambia kwĩrora mũtũrĩre wakwa na rĩrĩa twacemanirie nake rĩ mũtũrĩre wakwa ti gũthiĩ ũthiĩte na mbere nĩ ndirũkĩte matirũka maingĩ mũno o marĩa itatirũkaga na hau mbere tondũ niona nĩguo ngũre ngari ĩno yoka gũthira niĩ ndaikarĩte mũtũrĩre wakwa ndĩ nyika na hĩndĩ ĩyo nĩ ndahotaga gũteithia nginya aciari akwa niĩ nĩ njakĩire aciari akwa gwitũ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ thiĩte ngĩtatuaga mathĩna macio mothe gwitũ kwarĩ cioro iria ũngĩthiĩ no ũthire na iburi no nĩ ni ndatharirie maũndũ mau mothe ngĩaka mwaka mwerũ okay haya angĩũka ũmũthĩ ũmũheranĩre no mũikaranie nĩ gũkũringana ndikuga ĩ na ndikuga aca tondũ ciana iho na mĩaka nĩ thiĩte haya ciana wĩna igĩrĩ nĩguo na nĩ ciake angĩũka mũheranĩre no mũcokano niĩ hau ndikuga ĩ na ndikuga aca no ndũmwendete ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩrona mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ atũmĩte njoke na thutha nĩ kũrĩ mũndũ ũtũma ũcoke na thutha no ũmwendete aca niĩ ndimwendete ũngĩona angĩũka kwaria ndimwendete koguo wendo nĩ wathirire wendo wake nĩ wathirire koguo na kũngĩũka gũke atĩa gũtirĩ hĩndĩ mũgacokana korwo nĩ ndĩmwendete rĩ nĩ ingĩmũcarĩtie rĩu nginya kũrĩa rĩ na nĩ ndĩkĩrĩtwo nĩ andũ rĩngĩ arĩa makĩmũkinyagia angĩgũcaria ndireciria na rĩu mũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa ciana ici tondũ ciana itibataire kũhera nĩ ũndũ wa mahĩtia manyu rĩu ciana ndiũĩ tondũ nĩ waigua nginya rĩrĩa ndendaga rĩu gũthiĩ kuona ciana rĩrĩa ndathiĩ gwetha ciana ndamũkora ndarĩ kuo mwana ũcio nĩ egũtũma haya we ũngĩenda atĩa harĩ we harĩ mũtumia niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩenda harĩ ciana ingĩkorwo no ngorwo na access yao ya kũmona rĩ na kũmateithia harĩa ingĩhota tondũ ona atarĩ kuo no ndĩramateithagia rĩ niĩ Ngai angĩndeithia na ahote gũcokereria mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ mwana nĩ mwana niĩ ndingĩrega kũmũteithia okay haya ndĩronire wĩ mũini wĩ MC na wĩ content creator na tondũ njũĩ mũndũrũme ndĩrabatara gũteithio as per se well ndirauga ũguo atĩ na ũru but mũndũrũme nĩoĩ kwĩyethera na wĩ content creator na wĩ mũini na MC rĩ nĩ njũĩ andũ aya mangĩtĩkĩra gũkũhe mawĩra rĩ mũndũrũme ndendaga gũteithio actually mũndũrũme nĩ mũndũ ũhotaga gwĩteithia tondũ bũrũri ũkoragwo ũtegemeire mũndũrũme tondũ mũndũrũme no ũngĩmũteithio mũndũrũme no muoire na igũrũ hani one tu hakũranga ngathĩ acoke tware na tondũ wĩna YouTube channel na ndĩronire nĩ yakũrĩhaga ũngĩhota kwambĩrĩria gwĩka content tondũ ĩkorwo ndũngĩhota kũruta wĩra wa mũjengo rĩ nĩ kuga rĩu no ũmbecire na content na wĩna YouTube ĩrĩa twate YouTube channel ĩyo Gĩceha wa Ngũgĩ ngana wa andũ I don't know Gĩceha wa Ngũgĩ kũrĩa mwana wa YouTube na ndĩrona nginya nĩ yakũrĩhaga rĩu koguo igũrũ wĩna YouTube channel rĩ na ona ithuĩ nĩcio itũtũirie twĩta arũme rĩ gũkũ rĩ ithuĩ tũhote gũkũhe mbeca think of something that you can do thĩinĩ wa YouTube channel ĩyo yaku nĩ njũĩ kũrĩ arũme aingĩ mũno megũkũhũrĩra haha kwaria nawe na nĩgetha hihi ũgerie kũheo ideas nĩ atũ nĩ arũme aingĩ mũno matwĩroragĩra haha nĩguo wĩtĩkĩrie kũheana namba yaku ya thimũ nĩgetha makũhũrĩre makũ-advise ke ũndũrũme na mũno makĩria ona kĩci ũhoro ũthĩ ũrahutania na ciana tondũ one gatiba ĩrĩa twĩ nayo nĩ gatiba ĩrahota gwĩtarĩria maũndũ maingĩ nginya ũhoro wĩgiĩ kuona ciana it is not kana nĩwagwo nĩ kuona ciana kana ndwagĩrĩire gatiba ĩroiga no nginya wone ciana no nginya wanyita na number 2 igacoka ĩga-clarify ndingĩhota gũkĩmĩquote direct ũrĩa yugĩte no nĩ njũĩ kwĩna right ya mũndũ kũruta at least 50% o mũndũ any party ũtumia 50% we 50% ciana icio irerwo na wĩna right ya gũgĩciteithia ũgĩcionaga wanyita ũhoro ũcio koguo ũguo nĩguo kũrĩ that means wĩna right ya kuona ciana ndikĩũĩ part ya mũtumia waku ndoiga ũguo tondũ nyamũ yothe ĩrahutia family nĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ tũkoragwo tũheanĩte kĩndũ gĩtagwo right of reply mũtumia waku no akire igua atĩrĩrĩ ona niĩ Barothi no nyende gũka hau njarie mwena wakwa no ũmwĩtĩkĩrie gwĩka guo ndirĩ na thĩna no wĩ comfortable angĩũka gĩtũ no akire igua Barothi ona nĩ ngwenda gũka kwĩyaria andũ mathikĩrĩrie na nĩgetha ona agĩtwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngirie wone ciana
we would wish to know. Yeah. Koguo ri heana namba yaku ya thimu mundu ni MC mundu uyu ni muini nena YouTube channel iretwo Giceha wa Ngugi thi wike content mundu witu. There are so many things you can do out here. Eka interviews eka maundu maria mangi etha content koguo ne joini kugena andu ingi ha megukwareria bakumererie na hi mundu ngigikukua igwe hihi ni kuhota guteithia inene method tokohe mundu ngikuhe wira haha tokoro he mundu ngikuhe wira utari muritu he mundu ngikuhe wira wa MC ndio dereva bado wi dereva no agukue no heo wira wa MC gatahate kama maundu mangi maingi koguo tuhe namba yaku ya thimu na kuria ungikioneka Igiona mawira ona ma MC macio ri ote kwiguriraga kamera ona no kanini YouTube yako no ndindekane nayo okuria nguhotana na nigukwira undu umwe ni YouTube yakwa ndambiririe na thimu ndaruta wira na thimu I used to do a whole interview na thimu hau niho ndambiririe ngioka ndihite ngihota kuhura kamera so gutire handu tangiambia fatani ati wina YouTube na nirakurihaga koguo ingikiro content ni gukuriha na nikinyetie requirement cio thina of course ni amuriha koguo ingikiro content I'm 100% sure ati wi umwe wa andu na actually ona content iyo gekira ya mbere ni ngagucira gwakwa thank you koguo riu gwikoro ndio muharino wa mbere gugika ati nigetha ukirugame na ngairi muhokeku ni ukurugama gutire mundu rume ndeke ndigwire murucio rwa mundu rume gutiri urui umuthi mundu rume aragie karo cio igwe ni millionaire riu koguo na njire iretu aria marega rume ni undu wa gukorwo himatikaire wega umuthi no murege rucio ri akuhurire kwire ukeria kempiski to ndangikuruka na gukenda koguo ri anything can happen kana bad namba yako ya thimu mwiroreri wa Barothi TV ni 0702 41 36 96 0702 41 36 96 Late marito maku mothe ni Francis Giceha Ngugi. All right. Yeah. Thank you so much. Asante sana. God bless you so much. Amen. Gawito akuhe gwitikirika na kuhe ideas. Thank you. Kuiturura kunu gwatuma ona kurira ku warira gwatuma ngoro yaku ihone ni tondu arume ingi ni marega kuiturura ndukana conoke ni kuiturura ni wega kwaria kiria kiri ngoro ri kioimari ni kiega muno koguo God bless you so much. Thank you so much. Na uthina mbere na kunjariria ngwenda kumenya uria ura progress na nie mwihoko wakwa ni ati undu uyu no uthie ngoro yaku ihotha hothe tondu mutumia ucio no amwendete kuma haria kiambiriria ngoro yaku no yororoe na yake yororoe for the sake of ciana ici no kore haha na niho mwanyitithanirio tondu no kiga Barothi mani kande no ndimiendete ni ana sacrifice ni undu wakwa no differences ciageire na nie no nyende unjokanie na kande yo who knows uthire wetangai haigwa biwani Barothi kande yo ni ndimimenete nie no nyende uria tugucokanwo nayo tu ni kande ikio let's expect anything. So God bless you so much. Ugena mahinda wega. Thank you. Bye bye. Murori wa Barothi wa Thayo TV. Tukurikiria hau na thank you ni undu wa gutwirorera nigukuhuteirie ciegi Express Terrazzo Center gukuhe namba ya thimu 0798 0798 0798 nigukuhete cia Cool Palace B&Bs Limited kuria ugiko niroka holiday ugioka kuhumuka mena fully furnished apartment namba ya thimu ni 0748 0748 na wewe unafatana safe box ni undu wa kuiga documents cia guta title deeds kiruge gwetwo birth certificate certificate cia cukuru indo ciaku ciothe nginya logbooks na passport ciothe waciga hau itikaurirwo itikahia itikaiyo irio koragwo cie safe kuria kwibia itikaona na mbia ona hanini ngara itikahutia indo ciothe ri cirikaraga cie safe hau thini wa safe iyo kuguoya na beno nigetha wetie safe yaku ni size nyingi muno twina cio na bei tofauti 0798008008 ndekereria na we urenda mugunda kuria Konza Eden Estate Konza very prime property ihutĩtie Konza ũguo radio million igere 50 by 100 cash installment 2.1 a deposit of 300,000 mundu wa cash
arihe na mĩeri 3 ucio ũngĩ mĩeri 6 na taito cie metha igũrũ turarĩ nacio haha koguo nĩ ũkarĩkia transfer ĩgekwo ũũ nĩ mũgũnda ũrĩa ngwĩra mũndũ witũ wa kũhetũka na ũkerira. We are talking of something more than prime. Uhutetie Konza International Techno City Ogua. Ono gido toro site. We are available for that. 0798-008-008. Twari inbox gwikiria mafu. Totirihe. God bless you so much. Asante sana. Bye. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu. Geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tucerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.